Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩkĩo kĩrĩ namba nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ. Aikari na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ makiuga handũ ha kĩgĩna kĩa NGCDF kĩeherio gĩbatiĩ kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ni NGCDF yongererwo sana ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru nĩgĩkorwo kĩna andũ aingĩ mũno. CDF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa okire na rĩciria rĩa NGCDF ari rutete kundu kuria ukoragwo na andu aingi muno tondu uhoro wa NGCDF uria matoyo uhoro ucio oimite India hindi ria andu a India monire na aingi muno na maundu ma thirikari matirakinyanira wega macinani. Thika na Juja maundu ti ngũrani. Ambunge Alice Sing'ang'a na George Koimburi makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩte manene. Nĩ hotete gũkorwo nyambĩtie macukuru merũ na magathi na mbere he mwarimũ ũmwe waiga ciana na tũrambĩrĩirie Raikai ya Ngũ, rĩu ciana nĩ cikinyĩte 350. Nĩ thondekete maborithi ta kũrĩa Ngũigua kwĩna police divisional headquarters, ũgakora maraborotarĩ thukuru ciakwa ciothe ici cina JSS. Ati CDF yeherio thukuru ta ici turaka ikorwo itegwakwo basarĩ teyo twarehe ikorwo itekũrehwo maendeleo mau mũraigua tũkĩaria marĩa makonie NGCDF makorwo matekũrehwo. Ona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩa NGAF nĩ wĩra ũrĩa irutĩire mũingĩ magĩtĩkania na ambunge bata wa kũhe maseneta kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ mateithagia gũthũrima ũruti wĩra wa magavana. Mũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wa maseneta itũ nigetha nao maheo kĩgĩna nigetha makahota gũtũkinyĩra macinani tondũ ndiĩ seneta wakwa kinyire rĩa mũico rĩ macinani. How I wish korwo no twĩkĩre gatiba-inĩ citũ o watho tocio atĩ harĩ revenue yothe ĩrĩa ĩrĩũnganagio Kenya thirikari na ndũĩ no matũmĩrire 6% for recurrent expenditure. Mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na kuo gũtiuma na maũndũ mageni. Aikari na mũmbunge wa gũkũ makiuga umithio wa kĩgĩna gĩkĩ matũra-inĩ nĩ mũnene na ona kĩbatiĩ kuongererwo. No twĩhoe mũno na tũrie thirikari na mũno assembly mendekithia maitũ marĩa twaheana ta a Kenya na mũno makĩria andũ a Kĩbĩbĩri metĩkĩre kũringana na ũrĩa twamaheana tũmaigue oro ũguo. No twende kũmahakikishĩra atĩ tondũ nĩ ithuĩ tũngĩkorwo na thĩna mũno tukirwo ciana itirathoma basarĩ we ngĩehera tarũgamĩrĩri ao nĩ tũkũmahakikishĩra atĩ mawoni mau nĩ megũthiĩ through matigũkwama handũ njĩra-inĩ. Kĩrĩnyaga nakuo mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga muoroto wa kũngania mawoni maya nĩ kũhotithia bunge kũgathĩka NGCDF thĩinĩ wa gatiba. Tũmekĩre thĩinĩ wa katiba nĩ ũndũ kwĩ lobby groups kana andũ matindaga magĩthiĩ magoti-inĩ gũchallenge CDF. Rĩu tũrauga na kĩrĩa makoragwo makĩthiĩ kuga mathiaga kuga atĩ ti constitutional. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.